Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA, Kauntĩ ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria ikũrengwo kĩgĩna kĩa ũkũria na ũthii wa na mbere kuma ciringi birioni ithano, mirioni 905, 976,000 nginyagia ciringi birioni 3, mirioni 935 na 79,000 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026. Kũringana na ngavana Kĩarie Badilisha rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũritũhĩra kauntĩ nyingĩ kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo ta thirikari cia matũũra kĩongererwo amu namba ya andũ nĩ yongererekete na marĩ na thiirĩ mũnene wa mũingĩ wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria mamerĩire. Ndĩronire mandĩkĩte riboti harĩ mbeca iria tũraheagwo cia thirikari kati ya kaunti iria irarengwo mbeca atĩ Nyandarua nĩ ĩmwe ĩkũrengwo kĩ na tunasema sisi kama watu ya Nyandarua tuko tayari kupigania hiyo uhuru wa uchumi wetu wa Nyandarua tondu mbeca iria turehagirwo guku nicio tuthondekaga bara ici na icio nicio igeragirwo ni indo iria ithiaga guthondeka tax niguo. Augĩte Nyandarua nĩ ĩmwe ya icigo iria ihũnagia bũrũri na magetha ma mĩgũnda na ũguo nĩ kĩeha kuona kĩgĩna kĩao gĩkĩnyihio na macũngĩrĩra ma ndeto ĩno nĩ gũthingitha kwa ikĩro cia ũrĩmi ngũrani amu mbeca nyingĩ mathukagĩra arĩmi. Hatuwezi kubali, na ninasema kwa niaba ya watu wa Nyandarua, hiyo the fourth formula ambayo ilitangazwa na CRA jana, ambayo inasema Nyandarua ikatwe pesa, sisi tumekikata. Atarĩirie na kuuga mangavana nĩmeharĩirie kwandandũra ũngania wa igoti kauntĩ-inĩ ciao kũgerera mĩtaratara ngũrani na ũguo mũbango ũyũ wa kũnyihia kĩgĩna kĩao ndũbatiĩ gũkinyanĩrio. Ithuĩ tũranda tũrikogonaizwo wĩra ũrĩa tũrutaga mĩgũnda itũ, revenue ĩrĩa yumaga kuo, ng'ombe citũ, iria rĩitũ na maũndũ ta macio. Kwa hivyo hiyo ni mambo ingine tumesema, na sisi kama magavana, hata kama ni kwenda kotini, mawakili wako hapa, hatutakubali andũ a CRA atĩ no nginya ũthiĩ kũu ũhakane nĩgetha kaunti yaku yongererwo mbeca. MCAs a kauntĩ ĩno maugĩte kwĩna tabarĩra nyingĩ irũgamĩte matũra-inĩ na ũguo nĩ irabatara mbeca nyingĩ nĩguo irĩke na mũingĩ ũhote kũgunĩka. Reka gũtũrutĩra wĩra ũcoke weterere tũkũhũrĩre hĩ. Thondeka bara ya gĩeterero ĩkinye Camata, andũ a Camata nĩ megũkũhũrĩra rũhĩ. Thondeka bara harĩa ĩrakinyire mwaka-inĩ, ũmĩkinyie Camata, ũmĩikũrũkie Kariamu, tondũ nĩguo watwĩrĩire. President Ruto werire andũ aya nĩ ũkamahe maĩ ma kĩrĩma, mahe maĩ ma mĩberethi nĩ megũkira. No waga gwĩka ũguo, tondũ mau nĩmo werĩire andũ aya, andũ no megũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũnegena. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.